Itu ria nduma nene nĩrĩo rĩkirĩte mwena wa Nasra, Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi, thutha wa anake erĩ kũragwo marĩ wĩra-inĩ nĩ mĩitũ ĩrĩ ĩrĩa makoretwo magĩcongoirana nayo kwa ihinda. Joseph Maingĩ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 24 hamwe na Dennis Nyabuto wa mĩaka 23 makoretwo makĩruta wĩra mũkawa-inĩ ũmwe mwena ũyũ na makoretwo magĩkĩrĩra nganja mĩgendere ya nyanake igĩrĩ iria ikoretwo igĩkinyia nyũmba-inĩ ĩno. Kũrerĩkana nyanake icio igĩrĩ ikoretwo igĩkinyia gacũmbĩrĩ-inĩ ka nyũmba ĩno nĩguo ihote kuoya mbica cia itũra rĩrĩ iria marigĩrĩrio ihũthĩkaga gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Hawa vijana wenye waliweza kutekeleza haya mauaji ni watu wenye wanajulikana. Hili ni kundi ambalo si kundi zuri na serikali inafaa kuangalia sana kwa sababu linahatarisha usalama wa watu kwa hii sehemu. Mbica cia CCTV iratucorera mbica ya ũrĩa nyanake ici irarigĩrĩrio kũingĩra mũkawa-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũratũma ikinyanĩrie itua rĩa gũtharĩkĩra aruti wĩra aya na gũcoka gwĩthara. Boma mwenyewe mtu akikatazia unafaa uende, si lazima uingie na nguvu, si yako, ni mwenyewe amekatazia unafaa ujisote. So hao jamaa hawakujisote, ni kama walikuwa na roho nyingine, walikuwa washajipanga na mambo zingine zao. Tendo chenyewe kiliweza kutendeka karibu na fence ya police station, na kusema kweli kabisa hakuna askari yote ambaye aliweza tokea kuja kuona haya mauaji. Thutha wa gũtigwo na nguraro njũru, aruti wĩra aya maraguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy, no ĩndĩ magakua mbere ya mamũkĩrĩte ũrigitani kumana na kĩrĩa kĩgwetetwo ta ũgondereru wa rigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ. Walisema hawana gloves na alikuwa na bleed sana. Kitambo safi kisha buruburu, hiyo overbleeding, hiyo kubleed alikuwa na bleed, damu mingi ilimwaika na akaanza kukufa. Sasa unashindwa kujua ni mwenye kuumia ambaye anafaa kwenda na gloves zake ama gloves ziko kwa hospitali. Sisi kama familia hatutaki mambo ya pesa. Wanataka watulipe hizo pesa ndio sasa wafunike hicho kiza. OCPD wa Kayole Paul Wambugu augĩte ũthuthuria wa gĩko gĩkĩ nĩ wambĩkĩtwo gũkĩrĩkana ekwĩrwo acio erĩ nĩ marĩ matabania gĩko ta gĩkĩ mwena wa Mandera. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũri wa Kang'ara.